yo kia gaidi mo rokomo da ko television mo hoko akota no ati dada na korosi na gera nyoka no akoro na o midio ni ndoka tago mori wa go na kahora thini wa tafare ya ugi no menyo na ga baga shokere ya lema ima huke manu wa mahui mena Rosemary kare KRM na KWM no ro tafare ya jaga ya haa kwa haa ire mako mage tura hera thini wa nyibosha matano nyibosha madho gudho na mashokere ya gago muno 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 na thini wa tafare ya no hea karibo maina ga joki na mushi kare ya kabuga ati ati rake inyabe jekere mamikioro todo hanete kariganire ucio ni mwana wa kahe aruga dai wa go kamenya te muthe wa muthe tuko tukeri maingi megi mwana wa kahe todo mwana wa kahe drakuri ino bu tugatiga kumiuga we wa itikira kumiuga ke mwana ucio todo kwina thina na ru tikiri tikiri gire turasaria ne dosi da dosi ino ni rafatara dosi ditu nigetha mwana wa kahe acokera inini nigetha mugambo wa muthuri gutuika muthuri na mugambo atanatuika muthuri e kiuri yakwo ndiria yuritire ciana ihie cia ndendero i he miaka twaciyukia ihie cia ndendero i cia ndendero cio cia ndendero ciagimara ciathire ku no tuciiguaga ni amukite gukorwo athi matigire makiite mwana wa kahi wewe mutumia wi murugamiri wa itura wewe cibu wewe mutongori wabu wewe mutongori okuri uri thiini wa gicio giaku wewe mbunge ni msoda uriku urathondeka wa guthaitira mwana wa kahi tondu ariri ti kiria turacaria ti kurigia turarigiriria gutho prevention is better than cure thina ni cure turacaria mwana wa kahi tondu kwina thina na muthenya wa muthi tukorwo twina Joseph Sikihio o ni mwandiki wa mabuku na wa keri ni mutarani wa gatatu no muhunjia koguo no ngimwita kwanyu kanitha-ini oke arithie mbeu njithi oke ahunjie macio mothe ni wahote kenya mbere ndi munyiti ogeni tumenye na kuo kwao kana no marayukia uhoro wigie mwana wa kahi thina uyu tumenye atiriri rukuru ruto tungani mwana mwana uyu ungi kuria mwana wa kibo ni kurayukio na ruiru na kuguo the ndu manyitite uhoro uyu na kinyi muno makoretwo makiuga mwana wa kahi ni arariganiire na ole ni tago inta toro maumite tara mudu ara hukaga rucine ai kora nginya riwa na riumerire ni marakiuga ni tura ruta wira mwega yes tukeithie muroreri muroreri wa kwa mwende na witu wa ugeno menyo ni ndakugeithia ni hinda ringi riega na matanya makwa ni ati muturire waku ngai ni warenda gukura matira na gutongoria na gukuhingura mirango ona gukuhe ugi uria utumaga andu magie na hinya wa gwathana thiinie wa kuria metitwo mathane domain yaku ya biashara ya family ya wira uria urutaga na ni wega ni gutu nyitania na ithui ni wega ni tondu wa kwenderea nginya kuria ciuria gutuma message na ni wega ni tondu wa kwenderea nginya kwite kambu koguo ri o tugu Mr. Kahura atwitite ni ihinda ringi na ni ndakunyita ugeni thank you na turi o hau tukamenya ati hindi iyo turari uhoro wigi mwana wa kahi muroreri ni ngwiciria ona haria ri ni arayukia uhoro uyu niguo tondu niguo niguo turehoka na ucio niguo mwihoko witu ati ona wi hau no wambite kuigua ruo ruria twinaguo rwa ringi mwana wa kahi niguo na ni wiriga kuga atiriri kwanjie kuoneka na tutirauga tu o andu makioe mathiri no ni nuno ri andu moya mathiri makauga ehe gukuti kwendio bangi ringi njohi ringi anake itu ni maninite kugwathire ku gwathire ku uhoro ucio athuri a kiama kiama athuri aria kuiguaga ati gweka kaundu thiini wa itura korutwo igongona mageta micemanio gweka micemanio gukaroho horohi uhoro ucio ahunjie wona kwagia mitino ya barabara tumuroka ithuothe guthii kuhoera hau barabara-ini i mwana wa kahi tumuigite ha what is the position ni ya mwana wa kahi thiini wa bururi thiini wa itura thiini wa mucii thiini wa itura kuona toria ukoragwo tariu thiini wa itura fulani kungigia na wiciri wonaga andu ni mokira na njira nene muno ni kwagia nginya na community policing yes chunga jirani yako jirani ya kuchunge andu ni kwina maundu marahanika ni gwitura ricoke harirari riu ri haha twakorwo itura igima turakora ucio ucio ni anakeri mutaro aya ni angi aria ni angi turamenya kuria ni kuo mathiaga gwithukangia na andu makirite uguo governor wa Kiambu abu amukire ngatho ciakwa na amukire ngatho cia tabarĩra ĩno ya ũngĩ no ũmenyo governor wa Waititu nĩ kwĩruta na kwĩyoha mũthiũri ũkaiga atĩ
Johi de kwadio ndino wa Kiambu County. No no kihaga muthuri uguo no gwikiria muhungi. Kaguthitha atiriri bangi na ndawa cia kurethia ni undu ngi naguo utonyereirwo. Ni itanga andu matenatha na ciana citu cia tuhi andu matenatha na ruriritu na andu matenatha na vision kana kioneki kia mwana wa kai. Kaguthitha atiriri ongithoreka mawatho makorwo ati ni wakorwo ukinina Johi cia ibango thiini wa Kiambu County. Ndagũthaitha ihoya rĩmwe ũkorwo ũkĩrora nginya ndawa cia kũrebia oro hamwe na bangi na maũndũ maya mothe nĩgetha tũthaitĩre mwana wa kai. Magavana marĩa mangĩ thĩinĩ wa kaũntĩ 46 ndamũhoya mũiyũkie rĩtana rĩu. Nĩona reke ngwĩre ona kũngĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna gĩthurano na ũkorwo na atĩ gavana wa Kiambu gũtirĩ wĩra ũngĩ arutĩte no wagwĩta Johi yakwa no one. Ona niĩ akorwo ndĩ akorwo ni aninira uhoro uyu wa guthura thukagie mwana wa kahi iyo yakwa ni waone is a direct no duki ni athondeka ni ga in position kioneki kia mwana wa kahi inyu na inyu mutothondekagira mawatho ni atia mureka gutigira ati o tukihera vision dori date mabilioni mabesha hi mwana wa kahi mura muhe ciringi cigana inyu na inyu moja wa bururi inyu murafund maũndũ marĩa moru ma Samantha nĩgetha manine kĩoneki kĩa mwana wa kahi na metongie hau gatagatĩ-inĩ nĩgetha mwĩtongie nĩ ngũmũhoera ihoya rĩmwe mbeca citikana mũkinyĩre na mwĩkana thugunda rĩngĩ ta rĩu ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kwenda kũnina mwana wa kahi ndũkanakinyĩre thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ndũkanakinyĩre kũrĩ mwana wa kahi thĩinĩ wa bũrũri yes ato bũrũri ũyũ thĩinĩ wa thĩ maũndũ maya tũraria mararingana na ũrĩa twĩrĩga kwaria ũhoro wa kĩoneki na tũkĩdefine kĩoneki atĩ nĩ mbica ĩ mbere ya mũndũ ĩgiĩ mũtũrĩre wake ĩrĩa arona na ĩrĩa arahota kwĩra andũ tondũ kĩoneki no nginya ĩkorwo na aspect atĩ no ũhote kwĩra mũndũ nĩkĩo ũrona Habakuku erirwo kĩu ũrona andĩka ndũgetha kwandĩka kĩndũ ũtarĩ cua nĩkĩo ũrona andĩka karatathi-inĩ nĩguo ona mũndũ ũrateng'era warĩkĩ na ndemwa nĩguo na hagĩkorwo mũndũ ũrateng'era erorere rĩ eharaka tiyo gũteng'era nĩ ahota gũthoma nĩ kuga andĩka na ũndũ ũronekana ũkaereweka nĩ atĩ ũrauga koguo mbica ĩyo mũndũ arona mbica ĩyo kanaga nginya ge kanini na nĩ tweragio atĩrĩrĩ what do you want to become when you grow up? Kiro kiu kiagenagia mũno mwarimu akioririe. Kuma kumo class 1 2 3. Ni ukaigua pilot, ukaigua gemarauga engineer, mwarimu. Uti mundu uga ndenda ugatuika murebi. Gutire. Ni hathukire. Uti mundu uga gatire ndenda gutuika mundu waku hagojera. Giuma ngicoka giuma ngicokaga. Uti mundu uga ndenda gutuika mundu mwanange kana mundu itangite kana mundu gakuhikania agekurira family tugaga maundu mega niwo no handu hakinyire horocho kyo ni ulimo ukyo iwone ni mundu uria uragio ciana niguo time ithire no kya kurimirwo ati na mundu akionio niguo tuike pilot ri urenda gutuika pilot niki niguo mũndũ ekaga mũndũ nĩ athomaga mũndũ nĩ erutanagĩria mũndũ nĩ emathaga ngai mũndũ nĩ arora kampani ĩrĩa athiĩ nayo rĩu rĩ nĩho kinyĩte wakorwo mwana ũcio nĩ ararerwo to kũrerwo tu akũre rĩu thikũ ici kwĩna kũrera mũndũ akũretu nĩ aheo irio nĩ ena gwa gũkoma nĩ ũguo tu no ũkiuga hau gũkĩra atĩ mũndũ akũrũmĩra ũndũ ũcio ũcoka ũkiumĩra njũhĩga na imenyi ciumĩrĩte siako ni na mwana wa kahi niguo siroka sina muthorekera Johi yani iniro ni hindi no Johi raitagwo maundu mari ati urakora ngucia thini ni kirigiso arafu ona nyamu ya ero yone kamera ri ndurere wa nginyara ngi ucio ni uriko very true na ki gezik ne kinyamu ki nuna no kirato go kiumaga ikire tare gutheruka na kinyita ni tugi kiange kiana orange kiana ndoro ya kagenyi ya tiri mutune ukarigu inu ni andu maranyua thuri na anake na ndakwira ngo kiya giku thini mwana wa kahere ge komeke komenyu ogwo matawa mothe maka kuona maitho matawa mothe ginya muci makahora akawa ni mundu muhoru wogo gutina production reproductive gutire exactly yes
ati heno do na ngwiciria hindiria tugokira ugwo twiyurie ta society ni ki tura exist gwika turu goro ya nene tura na ri ni andu kugia besha gwitongia behind a kid ugiyo the kirathukia mwana wa kahika na generation ino nini umuthi ni itonga ciho cirathondeka tondu na wafu atirira tukambuni tu no registeretwo no we na thutha ugakora no wahianire marwa maya ugakora he andu meho ciana ciao citirathomera guku ciana ciao ticio cirahuthira nyamu ici ciana ciao cirarerwo wega na cikerwo mutikana hutie kinana kina mwana ucio ni tondu marenda ki legacy yao rucio ni ciana ciao nicio gakorwo cikarite ite icio ciutongo ucio na kaigu thini ri akaigu mwana ucio kaigu nginya environment ndakaigutukana tondu aya ni maramenya wa mareka society ni maramenya na ni maramenya kiria mareka kiria uria marathukia kuguo mareka maciana ciao cicemanie cingire njira-ini icio kuguo witongia kwenda mbeca ni gugatuthukia na ni tugire nginya emphasis ino ya gutiganiria mwana wa kahi ni tondu guoka uhoro wa kairitu he organization ici na mbeca cianjirie kurehaga mbeca Kenya cikoria ni amarathaitira kairitu makaheo milioni igana 50 we ni de tajos ya gaga tre ni kwina mbeca ciku mbeca ci mwana wa kairitu kuguo ni ona tiga the kairitu ndirenda atigateithike kana ke kuguo gakinyirira mbeca iria turetongia tugithukagia rucio twithukagia cioneki cia ciana iria cithiri wa muturire wa mu na turi ho Joseph kaiguo ndina ke ha muno na ni thiri wa muturire wa kwandikia ga ndu ingiamba gucokeria ngatho tondu wa nginya hu nginyite tondu ni rira ndakuraga ni rete muno kuhura drama one na kanithini wa igaga ni Catholic church yes ni ndi akinyagira drama I ndamihuragira riri ndamihuragira njuhite na ndamihuragira haiguru tarara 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 no nyita no he gikurano yo mundu ni ari mundu uri riagiria he mundu wa mihuraga I amiru kusiani drama ithatu I'll never forget kamwira u badi no yake amagoro yoke ami urawa iguaga biti yani keraria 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 ahora meru ni pure si agiga dora ki si si tu me gapo tu hoti ngai na kwaya uo kai goro mo ni rura thiru kaingira thini ni ka ugu ngoro ro matega tore he matega ni tore no na ugu zore zore uguo na ni da na ke mudo gutu njuguna ni wa thifiti mena refo yes Rafona kene mo to no kwa master toka no gile modelo modelo no kwa master ya kania na kasho kire ndo the awaraura atumia cio makiona kire githini wakwa makihe kanya ni ngiuma igegania ni nda ingiria high school yes I was in percussion band percussion band is where uratukania drama cia cia kire cia cia the cultural na the modern ne to hora percussion or percussion band ni mukahudira marimba from the coast mukahudira drama sicia tenesicia ko instrument of out okay isia western the different instruments no mukoko bakahudira modern okay in national I was performing the best I got a lot of certificates no ni warika andu aria maonire mbe wino ithini yes ha hotara kinyira drama he chigo ikima kwira cha ukwenkari any Shugo shimaka jatirire umuthi ni uhurire wega aha riboro rui ni uhurire wega he handu facilie munyita no matira kure hera asa wetere uraihe yes ginere badi okire majerire ri ukare wikarire you can do it I was not even trained you damega bi ka kaya gigo ne gudawe tudu tudu ani ukaiwa one of the most enjoyable things na adosho dama ugate na koyega ni nyu dagota a few to ne makire inge adagota refo refo no akire kwa master dagota jono wa thifiti ni hare mudu gutu kaigai kaiga ne rutanageria no kaiga ndamuruta kaiga wetike ato kaigai no adu hide ya yuthi yuthi eno ndo singi ni magukenerera eno giko ndo cio ngire kanitha ngima ni ni ndeme ni kene ma misa na tare ngi like ngire magikuira
ni toro mai na roho cio wa ciari wa kukurera ri taigira hingire maigwa he andu hetirie wa maigwa ne gitumwen kare na itari kuita noka igire guka ni majura kare guthite ku ndere mo moto ahuriro ri gute uma ku exactly you see we make it really make it to ria etite ni turi akwali horo wa Joseph tukiwa kamwana ka ni kanini na to to ragi horo wake Joseph to to ragi horo wake tondu eh katini jani ya kile na kilo to akira akira ithe na brothers yake 10 nomwe na 10 ni ndio mara 10 ndio Benjamin ni wa mwisho da chiaretu ama ni chiaretu no kali kanini huo ati angemenyi ya kurero okay akimena ni ndirarotire no aya brothers yake makimena Joseph no kile kio atrele no ithe Jakubu uhoro cio akiwiga ngoro andu acio makwen karenjaga ri horo cio waku mabire magiku ukua ngoro makiwiga ngoro ni twafarateire umuthi na kio turariri horo wa monaka hi kugie first of all kuma mushi maithe mao ne meho ari agiya matayana maithe manyina mao anko neighbors kanithaine mashukuruine kugia na andu ginya atongoria nikyo ginya uraririe ginya the elected officials ndaigua uhoro cio ni uwaritie muno kugia na andu maraiga uhoro wa mwana wa kahingoro nika kuga atiriri mati ni maiguo ki uria kiona kiria nakio ni makiga ngoro Jakubu dakinyo kumwira thie na kou wenda ni tuga kunyamira niguo ki jiguo ki ari ndeto cio uku ringi fuatirira guthie kwaria wacimbe mahiga ndamwirie uguo uhoro awigire ngoro na ginya hindi ya kio kio ya kinya meire huwa duwa shio ni monire uli oge tuweka makiga goro makende ya kukwe encourage ni umuze jio ginyi tanda rama ishio atari kutuweka na kutuweka ni anu ya kiko kia ya mono ake igire goro but we have a problem ee kola Jakubu ni ya huru kire kia onegi kia ole getare kia kinya neru exactly kire kia tumire dofore neti ndiria maigire ngoro magithuthuria niguo na kemayirito ni roho wa ngai makiona this guy has a vision niguo kahora has a vision ena kioneki exactly tuwe kate gukinyanire kioneki kiu tukumuhe kanya kanithaine exactly ni aheo riri ita outlet ni wa heo handu ugu practice la field yoku uku tengera ino we kia tizi ni wa heo field yo exactly the problem we have these days people are now like Jakubu we have to triale gara uhoro ige kioneki but mwigi atongori ige maiyete goro ini oh ni kia usaya atetu utarone kama ule makihanika adu makiaria Jakubu igira ngoro ni watho magithondekwo if Jakubu supported Nigu. Joseph Joseph dage didio onde ne gedidio itete ni fafa ni gedekire dio exactly dage gedekire no todo ha hena thinoge character tokora character ya Joseph ya Jakubu muyo muthi the character of Jakubu thin wa mwana wa kai another character ira yumire thin wa Jakubu dali gato gechambwa mafuku another character nete Jakubu aimire aimani na gukenia ciana iria ingi ciake niguo akimera akihetukia ni ndio no ni aramenya atiriri mwanake uyu kimwanage ki kina kioneki niguo no riri tonenda kumakenia ye na ni acokire kurira arehero nguo ino da igitete itirio za kamere ya gaforia kirwo tarora fafa kana kigoti giki ni kia mwana waku Joseph are riri akiuga riu ni roho akoi no athie kaburi ni rakia ruo ruria ni tondu da he party atakinyire no kone anyira kire giki he party atakinyire na nikyo athokire kurira na nikyo areheru agecire uri Joseph ni kuragwa ragirwo exactly akirira na akiona nginya kyo nikyo ni kia gitikahi ngato ni akua character no yarire niki ta jira rire niki gwi alikana mwana ucio niwe arehokaga ai na nene ne wa mutumete athie athie kwe brothers yake na ni amenyaga kwe nobo gatagatika kugo ni data regret ni to aturiraga riu tukeuria oi generation ni nyuma ne yathira ne ho drone akirira niki because riria on direction niki riria on revision ya Joseph akirega kumiyukia arega komiyokia akimuniana hari thu ciake nigetha akenie
amakenie uzo ciake tisi brother ciake na ke no ure ndo maciare ro ni andu ithio mona ndo njino aya akire ku yukie kioneki kire kia mundu gutu juthufu na kira ku appreciate ha hena tho onoko ni brother hena tho ko dikumurekere ri ugo ndimutumi atithie na kugithaka ina riramenyara mekumweka kire gi atumire arire ni kumenya ati muthenya wa muthi we kioneki gi akoma kaburi ni kioneki gi akoma kaburi na yale miaka mingi ya thiride many leaders where we are today niguo society kure turi theni white matura maria turi niguo ithu turarurungana mwanake oragwo mwanake aku ni joy tugathithwe tukarira twarira twacoka tugacoka gwitu micini twamuteithia na ki na of late ndrali horo wa vijana kana boy child wagite kioneki na akaga kuheo nafasi ile yake akakuremerwo boy child na kioneki akaga kuyukio na no the vision is nikido kehithe kioneki nikido ogiaga kioneki kiremerwo kionererio jerera gegothie ni tharuwi ni ro yathagira njira na jiremwe kioneki yethagira njira ni kuga ni kugaruka kirokita kimweke wega itodo ino ne hinya withini wa mundu wa mundu munini teenager ena hinya koguo ri hinya ucio handu hakutumira akinyire kioneki ri ekutumira gutuika mukora no ino hinya ucio ni raigwe na hinya ina undu angika to ni mwa kumuteithia ri ari muhagia farotuko ari tuwa mirango you know tire tutwa nyu twathoma ni wo ri tuhenagiriria na ki ukaigua ni twikirirwo ciana na gutire either responsible so saya tiaga otogo jakfu ari todo ajo yuthu e gokuwa iku toda ikwete ya ithe ro imature ni ngingereria kiona haha no nyingereire twaga uthaitira kiona kigeke githini wa mwana wa kahi so sa atri yuto karira hiria twaigua kwina crime igererekete kwina andu marafu jama nyumba kwina andu marohi andu kwina andu maroraga andu na metho ni teenagers miaka 19 20 25 ni andu magithire meke maundu thiini wa bururi maundu mega na tukiuga hau uhoro wigi kioneki na noigo wega muno ona gitutie kuga ati ati ntukarira turirite kuigana niwe twanjiti kurira bio ando akora tokorie na andu othe itura turarurungana guthiga kioneki na turiga atiriri kaburi iria nyingi ciri thiini wa itura rangata ni cioneki citakinyaniire we mwira wa komodo ku television ni ati ureka nigetha kioneki kia mwana ucio wa kahi kinyani tago muri wa gwina kahura ngona murekeri witu gwitwo Alvin Wachira agitwira twambe tukirie nigetha twambe tukunde kirathi ya mai na ajira turorete kuhiukirwo thi kuyokirwo no ndeto no nginya rikinya ngoro-ini cianyu na matumaya no nginya kana no nginya muri ngwa ndeto nigetha muhote kuyukia to tungira kwaria ingira kunyita itemi ndi haha twina Joseph ndigwiciria vision 23 turi onayo kenya mbaji kirie ukundu kwa ko tv muru moiko ino tafari yao gino manyo eriko kagira o muthenya kumbire muthenya wa mwambirio nginya muthenya wa furahi day kana muthenya wa friday turacokereria